Niĩ no nginya nganyange kana ni vizuri turekebishane mahali kama mimi naona si pazuri. Ni maoni yangu, wewe toa yako. Ngaruiya, hii mambo yaku ya Betty Bayo siwache kushinda ukituibia. Ningwenda gucokeria ngatho munene na munini wa munene wa bururi. Please, hii umetutajia hawa watu kutoka jana, tafadhali don't also use it ati kukua sijui nini. Tafadhali utachoma, washana na watu waomboleze Betty Bayo. Betty ndarari mutumia wa Ruto, Betty ndarari mutumia wa Kindiki. Gĩtige gũtinda ũgĩtũinĩra kila saa kila saa. Onakorwo nĩ ngatho ũracokia, you can call them personally. You have told us they are your friends for every time. Call them na uambie nĩ wacokia ngatho. Wacha Betty asikwe, wacha family, patia family chance. Na ainini mũreka wĩra mwega mũno, na najua saisi ni wakati ya kuomboleza na watu wako na huzuni mingi. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Gĩthaiga wa cai, asante sana nĩ ũndũ wa mĩario yaku na nĩ yanginyĩra, ĩĩ na nĩ ndamĩona. But nĩ kwenda gũkwĩra mũndũ gwĩtwo Gĩthaiga, mũndũ eka wega nĩerwo nĩeka wega, na mũndũ arũgama na ũrĩa ũngĩ nĩerwo nĩarũgama nake. Mũndũ gwĩtwo Gĩthaiga, kĩgweta andũ acio othe ndĩragweta mareka wega nĩ andũ arĩa matũteithĩtie rĩrĩa Betty ararĩ na thĩna na rĩrĩa Betty ararĩ mũrwaru. Gĩthaiga, rĩrĩa Betty ararĩ mũrwaru, we ũtoĩ, yeah? We ndũĩ nditi Betty arageragĩra, we ndũĩ mathĩna Betty arageragĩra, haujui ile uchungu Betty alikuwa anapitia, Mr. Githaiga, eh? But when comes na appreciate, eh, wale watu ambaye wanatusaidia wamesimama na sisi, hata we simama na Betty, hata we toa kitu yako rehe ona tuko appreciate, rehe ona tukwire ni wega. Yakinya ni siasa murugu tugithaiga ni tukage siasa, but yakinya ni guteithia tusaidie. Ha tiga kurehe siasa icio urarehe cia wana na cia ngoma. Murugu tugithaiga, wacha upusi. Ha ti ihinda rĩa siasa, nĩ ihinda rĩa gũteithia Betty, kũmũhurukia na thayũ, na Betty witũ ahurũke thayũ. If the president nĩ aneana kĩndũ gĩake, tũrega kũmũ appreciate nĩkĩ? Munini wake aneana kĩndũ gĩake, tũrega kũ appreciate nĩkĩ? Even wa Munyoro, they get the interview, tulisema even wa Munyoro we appreciate nĩ tondũ nĩ tũronire mĩario yaku ya kwendithĩria family, eh, pole, eh? Na tukasema hivyo na aruta kĩndũ, even wa Munyoro tutasema ametoa. Go and tell wa Munyoro atupatie kitu and we will appreciate. Na nyararirie wega na tũguo ũguo nyararirie wega mũndũ gũtwo Gĩthaiga. Even the president ametumana, na even today ametumana na pesa yake cia kũhurukia Betty, eh? Na mũtongoria wothe wĩ mwena ũrĩkũ, either wewe uko pande gani, either umesimama wapi, twĩ haha rĩu tũhurukie mũrata witũ ũgwĩtwo Betty. Mambo ya siasa, Githaiga, weka kando. Okorwo wĩ mũndũ mũkĩgu ũka gwĩka siasa na mathiko ma Betty, ti siasa tureka. Wewe waigua ũrĩa tũrabanga ndũkwagĩrĩire, we panga mambo yako, tafuta watu wako huko, panga komiti yako, eh, ukuje tuambie tumepanga hivi, tumechanga hivi, na hii ndio pesa ambayo tumeleta, inakubalika. Batitiga guikara hau we kanyamũ hau gambĩrĩrie gũtũkũma na gũtwĩra ũrarĩ kũ we kwenda.